Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Athanasius. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 6 kamwari ka 8 nginya ga 15. Nake Stefano aiyũrĩtwo nĩ wega na hinya wa Ngai agĩka maũndũ ma kũgegania na akĩringa ciama gatagatĩ-inĩ ka andũ. Na wandũ amwe a gĩkundi kĩa thunagogi ĩrĩa yetagwo ya arĩa ohore a kuma Kurene na Alexandria na arĩa moimĩte Kilikia na Asia magĩũkĩrĩra Stefano makĩambĩrĩria kũmũkararia. No Roho akĩhe Stefano ũũgĩ mũingĩ ũguo atĩ akĩaria matingĩahotire kũmwĩtiria. Nao makĩhenereria andũ na hitho moige atĩrĩ, nĩtũiguĩte Stefano akĩruma Musa ona akĩruma Ngai. Magĩgĩtũma okĩrĩrwo nĩ andũ, athuri a kĩama na arutani a watho. Nao makĩnyita Stefano makĩmũtwara mbere ya kĩama. Magĩcoka makĩrehe aira a maheni arĩa moigire atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndatigaga kũmenereria hekarũ ĩno theru ona watho wa Musa, tondũ nĩtũiguĩte akiuga atĩ Jesũ ũcio wa Nazarethi nĩ agatharia hekarũ ĩno na agarũre mĩtugo ĩrĩa twaheirwo nĩ Musa. Na rĩrĩ, arĩa othe marĩ ho kĩama-inĩ makĩmũkũrĩra maitho, na makĩona ũthiũ wa Stefano ũhana ta wa mũraika. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 119. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa matũũraga kũringana na watho wa Mwathani. Kũrathimwo nĩ arĩa matũũraga kũringana na watho wa Mwathani. Ona athani maikara thĩ manjirĩrĩre ũũru, niĩ ndungata yaku no ndĩrĩtaranagia ũhoro wa mawatho maku. Mawĩra maku nĩ mangenagia, nĩmo mandaraga. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa matũũraga kũringana na watho wa Mwathani. Rĩrĩa ndakwĩrire ũrĩa wothe ndekĩte rĩ, we nĩ wanjokeirie, nduta mawatho maku. Ndeithia kũmenya mawatho maku, na niĩ nĩ ndĩciragia ũhoro wa ũrutani waku wa magegania. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa matũũraga kũringana na watho wa Mwathani. Ndeithia ndikarũmĩrĩre mĩtugo mĩũru, na ũndute na kwenda gwaku watho waku. Niĩ rĩ, thurĩte gũgwathĩkĩra, nĩthikĩrĩirie matua maku. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa matũũraga kũringana na watho wa Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ no atũũrio nĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:22 nginya 29. Thutha wa Yesu kũhũnia andũ 5,000, arutwo ake makĩmuona agereire maaĩ igũrũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ, andũ arĩa matigĩtwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria makĩririkana atĩ monete harĩ gatarũ o kamwe hau, na atĩ Yesu ndaingĩrire hamwe na arutwo ake gatarũ-inĩ, no mathiĩte matarĩ nake. Hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, hakuhĩ na harĩa marĩrĩire mĩgate thutha wa Mwathani gũcokeria Ngai ngatho, nĩhokire tũtarũ tũngĩ tumĩte Tiberia. Rĩrĩa andũ monire Yesu na arutwo ake matiarĩ hau, makĩingĩra thĩinĩ wa tũtarũ magĩthiĩ Kapenaum kũmũcaria. Rĩrĩa makorire Yesu mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, ũrokire gũkũ rĩ?
Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ, mũranjaria ti tondũ nĩ mũronire ciama, no nĩ tondũ nĩ mũrarĩire mĩgate mũrahũna. Tigagai kũnogagĩra irio iria ithiraga, nogagĩrai irio iria itũraga nĩ ũndũ wa muoyo wa tene na tene, iria Mũrũ wa Mũndũ akamũhe. Tondũ Ngai Ithe nĩonanĩtie atĩ we nĩamwĩtĩkĩrĩte. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, tũngĩka atĩa nĩguo tũhote kũhingia ũrĩa Ngai endaga twĩkage? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa Ngai endaga mwĩkage nĩ mwĩtĩkie ũrĩa atũmire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũmatha Ngai na maũndũ ma ũthamaki wake, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na muoroto mũkinyanĩru na matanya mega. Gĩtũmi Ngai nĩonaga kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ citũ, na angĩciona ciĩna maũndũ mataringaine na mũbango kana wendi wake, nĩahiũhaga gũcirũnga. Na rĩrĩa twetĩkĩra kũrũngwo nĩ Ngai, nĩtwerũhagĩrio wĩtĩkia witũ, tũgatiga kũrũmĩrĩra o mũgate na mũhũno, no tũgakumagia na tũkagocaga Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make mũtũrĩre-inĩ witũ. Ngai Kĩhoti Yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.